niwe ndo wasaru ni ule mutida mugitu nyita nyita mukahuta hutia akirekosi itu yo mutionaga ithuri athuri ta twina mwire na thakame ni ngwenda twarikia ni tuiguithanie wega haha twarikia ru scrubbing ye tuthinga gutonyie eh wajiro hai hai eh ni atia inau eh ule mkuo ndirakoya eh no rameka ndirameka eh naniye ni doka ai nigetha ukinjike wenda gwipata ta njira riu ri konja waba mukenagia ndo kirinyaga uria mwaragia hindi iyo ingi ndaiguire waiga angikorwo nyimbo ni icio ri ni cino na ithuo ri guko tugaga atiriri angikorwo nyimbo ni icio ni cino kuria ri inyui mugaga ni cino riu guku ungiuga nyimbo ni cino andu no mone wi mwaganu muno ii mwaragia uguo tutisenjia miarigio itu mutisenjia miarigio yanyu riu ri ndoka niki ndirenda uhe riri uhe tutatu tondu ndiki kana he mundu mwina mundu wi haha no uhe tutatu tutatu ki riu ri kari tutuguheaga riria ringi he tunyamu uheaga tutu ukamba ukambira na scrubbing ngwendaga scrubbing uga scrub wega igu scrub wega uthiu he uria haha impress mu scrubaga wega kwanja haha uguo ri haha he undu scrubaga haha uguo ngai atenji sport G-spot ya hakiri rĩu kauti kambere ũkũhe tũthi gakerĩ ĩ gakerĩ ũkũhe gatũ gakerĩ ndagũ no ngũtũ o nĩ tũkana gũmas kana atĩrĩrĩ kambere nĩ scrubbing gakerĩ nĩ kambere nĩ scrubbing magana merĩ gakerĩ no ngũ na gaka gakerĩ tondũ athuri ingĩ tingĩ mekaga gaka gakerĩ ĩ gakerĩ nĩ toning kambere nĩ gũ scrub na ngũtũ ũga scrub indo wega una scrub vitũ vĩthuri ũcoke o nĩ tũri merĩ kau kangĩ no ngũ scrub na njoke kũ mask o nĩ scrub na o nĩ mask matatũ rĩu mau mahikire matano rĩu twĩga gatatũ na ga gatatũ ũmenye nĩ ho ũhoro ũrĩ tondũ rĩu athuri ti ingĩ mekagwo ga kaigana kau makinyagia ga gatatũ steam ĩkorwo igũrũ na steam yakwa tondũ ĩ harĩa igũrũ rĩ rĩu ũkwenda atĩa nĩ tũgũ steam tũhinyie wega na ũmenye scrubbing nĩ he ũrĩa yendaga gwĩkwo tondũ he scrubbing ĩkagwo mũndũ agathigithwo ĩkagwo nĩ gũthigithwo ndagĩka ĩmwe nĩ weherire hau rĩu twendaga scrubbing njega ga scrubbing kega atĩ ngaigua ndarirasku wega rĩu rĩ nĩ ũngĩanjĩtie na rĩu rĩ madam ũrĩa ũngĩ wĩrĩga kũnjĩka haha gwĩtwo njerire ekũ ũcio nĩ ena client naha gwĩciria nĩ ta masanji areka onake nĩ ndonire nĩ mwĩkani mũno wa masanji rĩu rĩ twarĩkia haha rĩ ndigũgĩcoka thiĩ ngũtonyie rĩu rĩ ona ũkĩnjĩkaga scrubbing haha rĩ ithuĩ athuri nĩ twendete gũtonyania na rĩu nĩ ngwendaga ngũtonyie no ũtĩkĩre ngũtonyie athuri na atumia marecokeria ngatho na mburoti cia Macau Plus Properties Tarore, buroti hakuhĩ na bara biũ. Kambuni ĩno itũ ĩrendia mũgũnda gũkũ area ya Oletebes. Oletebes ĩ thĩiniĩ wa barabara ya kuma Nairobi Magadi Highway, ĩrĩa nĩ kilomita 65 kuma Nairobi. Koguo nĩ ta kuga nĩ ta kuma Nairobi gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Keno. Na haha nĩ hakuhĩ mũno ũringithanĩtie tondũ gũkũ na njamu gũtirĩ. Tĩri ũyũ nĩ ũthimĩtwo nĩ expert a tĩri. Na tĩri ũyũ no ũkũrio gĩtũngũrũ, no ũkũrio nyanya, no ũkũrio watermelon, no ũkũrio matunda ma mĩthemba yothe. Gũkũ ũgitĩri rĩ, githĩ nĩ wabici ya cabu cibu nĩ werĩa? Ĩĩ nĩ werĩa. Haya, wathiĩ harĩa irio wabici cia borithi, harĩa ha borithi, githĩ ndwahona?
50 by 100, 70. No, Ni toa hiyo hawega. Kichwa na mwili. Kawa igate.
Kaita ge kena. Very. Very mwe kani bi. Noe mwe kana scrubbing. Kaita ke go da scrub or marokongo maima. Kaudolo wo to sina go ne liwari. To sina go ne liwari uginyo na ru ugo wa scrub le. Do ko ne da bi ko ero. Ni wa ge senji ya. Ni ka uga ku kasini. Ne da ke na mono wa njiro. Pa duri ara ta ko ari. Ndi de mera magoka impress. Around Kikuyu wa Gigiro. Oh, you're a little bit.